odoria major utumaga ringi na ringi ugakorwo kana major reason itumaga ati wona warikia gutuga mutungatiri thiini wa kanitha cia mitaratara matingire ko hunjie kwanyu ane ko yumeria mundu na atumeirwo ari uru muno rugongo o makienda wiki atia uthamio tondu nginya wiru wikuo utahana tiguo cio gituma kwa njari magacoka makona torateithika muno kwa njama racoka maigua ati ni mureka ati harambe ya kugura ngari magacoka makarira ati waragura kaigua morani ati ori warathie uthie na maithikiri riu ningi arenda ngari ori thito tigurite ori thito akatukigurite ngari ningi ri kaya rauma ku ndaino kage kwao kore tavala akathore kiera maikaraga ringi nyumba-ini cia kanitha iyo cia Paris oino kage kwanyu ni akugurirwo ngari kaya thiako thukuru thia kilomita 7 na ni thia garaji ni acoka garaji mucii no ngari arendia ngari tumurutire ku safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingine geto Man Simon ni nani geto katatoke homoka katwamba tutonywa ni chief 2.75 ni kuma gutha ya kire moiguanire na mukwandiki tikiria kiarengo gitigaraga tikiria kiarengo gitigaraga ni haria thirikari ye sawa arekera gitinge-ini ona ti transformer-ini ni amenyire transformer ithi kidogo gitinge apataga haria iguru au ndio yekaga atia areka 2.75 gross ya gross au no era mbere utarutite ma housing utarutite ngando utakita anything uruta 2.75 I really don't know. We are very demoralized by the way. Na adoration maguthie na mbere matuikite demoralized. Marigitari the same. Tondu menye thirikari ku ni kwera aruta mbia kuri andu acio mundu wothe mwandike. Ku ni kwera thiete tindikite mundu wothe mwandike mundu wina payslip ya mwisho wa mweri. Nikorona thiku ici ndorarakania na muthigari akuhura ruhi. Acoka guikia bangi muhuko na ihenya muno. Tikwenda aza nginya ona kugeria kurizoni nake akwara guoko guo ona kugikorwo gundure na mahiti ona kindu kia mbere twende tondu riri riu ndiarangiraga kora kana ti undu tuguteithania tondu riu ri nawe ukamenya riu nie nani Biblia ni yugite undu uhote kwihatura ungikanyitwo ne karau kindu kia mbere gera kwerio no kuyohora kuma riwe atara gutwara kwi jaji o jaji nake guikia korokoro ni Biblia ndio yugite ugu utari kundu kuraihu magatumwona kuu na tarutu yo tukoneta kuria kwanyu Icamara wakorwo ati mutungatiri mugituika ati taru weno wakunurwo kuu ndungitungata kuu tikanurwo amenya gitumi na nduri we uria nduri riu no gwikiciria mundu nigetha ndagagitungate ningira gituike agitungatwo hau mucii ugitungate bururi mugeni ni tondu kwiragwo kira mona videndete kwa ndaigua gwakwa kanzero wame akirega tumira mabe Jesu Jesu nake ri yes Jesu ri wesi arike giatumire ende kihuthio yes kiria gituma kiu nikio gitumaga by the way ukaiguaga mundu arikia gukunuru ni kana arikia guitiririo maguta ukaigua mundu ucio by the way ni athia ringi ataru gwitu gatoreki no igua mundu ucio ni athie eka igongona kwao mucie yes ria gukunguira guitiririo maguta kuna gukunurwo kou agacoka riu kuma hau ukaigua atumwo ri kaimosi ni kwa tumwo kana kaigua mundu ucio ni atumwo kundu kungi ni atumwo na Ivasha kuni kwa ratungata arega kure wa tungata wanyu niki la andu aria aroka kuhunjiria hau ni aria makurite nake ni moe twaga turi anamjua akole tugerita kanitha wanyu akole father okaga arugamete ugo akimwira riu atende ihinda ria kwamukira exactly na mundu ucio ni umwe wega muno ni umwe wega ari kuma onini wake nikireka nguteithia ngwire wacha nikwambie
ni kuri andu still they think that ni uguteithika muno no anyita we kuwa uguteithika muno kogo gwa kinyonere hindi ya kuhothari mundu ucio ikorwo ni arahothaga ciringi 500 ri no nginya ikurukie ndukagunike ndugateithike iji ndonire ni aragorire ngari engenie tiri ndakagunike ndikona nginya makarire ta ma ACK PCA AIPCA ni ukoraga ati andu acio by the way matumagwo kuraya marike guitiririo maguta ndoke tumwa area hau hanyu ati hau ati anga niho wikaga atia riu aria matakona ruri ni kanitha ici cia gwitirania na marigo acio matikona maundu maingi tondu we wakiambiria kanitha hau hakunja ndui ni gwaku uragithie kuna ndukiri branch ingi oruti kundu kungi ungithie wathie kuna branch ana iko izo lizo matura mazabalagia ithe gwa itiaga tufarahia ni there ni undu ukoroka ni there iri hau no riu aya reke nguteithie ngwire warikia gukunurwo ukoro kwanyu kurariria vai uthioge kamitha kundu gucera riu urikaga atia uriceraga tondu wa kihuthio kira gikoragwo kwanyu ono kugwa cucu wanyu akiuga ndangĩndungata ndakohunjĩria niĩ thiĩ ndamuoya marigo makwa rindũririe ndakohunjĩria thiĩ ndamuohera tare wona le gwetana go altar call iri kanitha ici kihonokagwo ri ugithiete ati ndi wa hau gaithece na tukurite nawe ri wacoka wathie PCA wakana wathie thukuru wathoma wokana wakunurwo ri ucoka ureho kanitha ucoka ukenie ni uramenya ndi hau uguo coka witane ati uke altar call wira na kuhonoka na tukurite nawe ngagwo kumira no kihuthanio kiu kingikireka ngukuhuthia nie ono karigo ndatiukire atia mutungate ina ndianyitaga ciarai gutire kindu wanyita nawe ndakucindaga thukuru ni ndorite ndi kwarikio mwarimu akoria wega haria mbere akoria Jesu aciarirwo kukuya guoko iguru ngiuga Misiri atire ni ureta altakol thutha wa kuhura injiri ngugaja ucio ndakunjigirira moko nikionaga ndogere kwaja nginya na maundu manyu ma family ati kwena hihi mundu wanyu marathogothanĩtie anganau siasa cianyu cia family tondu siasa cia family no iguaga cikoragwo kwi siasa ikoragwo itambanĩrio cia agu na agu na umenye bari yanyu ikiri o hau ukanyu ari watumia atatu koguo muri o hau mutiakorire mwendaine tondu nguku yanyu ndahotire gutuma mwendane thiro kuona riu koguo na nwacoka twike ati we niwe we amura kwanyu watuika mutungatiri ucoke ureherwo andu acio hau nimekoraga nginya kwamukira ndugakomake ndukira igongona wega wareke weka igongona watuika ni ihinda riake ria kwamukira na mundu ni muhingurire biu kwamukira akana kwamukira ida kwamukira na magacoka makambiria gutuma marua kuria kiria headquarter ni headquarter uthamio na andu anyu marandika tondu ni akanitha-inĩ thĩinĩ ĩthĩ anyu yo marandĩka ndũngĩhota it becomes very difficult nikio wonaga mundu atumagwo na kũu kũraihu wanyita tondu andu acio nĩ makũĩ muno wanakujua sana na nĩ tondu ũkĩrĩ o mũndũ okone your brother mũrigainie nake o hau rĩngĩ no mũrĩkũrũtana ona to ũguo ndũĩ andũ mahũthagia andũ na tũmaũndũ tũnini especially the past nĩyo ĩkoragwo tarĩu Kristo we mwene ri aringa kiama ri na nikioneka biu ni kiama ringa ri wakiugwa go mundu ngirakaga ni atutigithie kaithe atahuraga randa haria ndahurira ithe kiama kiu ahurira ithe urera andu urahunjiria andu ati Ngai ni okaga na akaruta mundu mutoro-ini na rukungu-ini urariukia mundu ukariukia mundu nwanyita na watuikaga ni arariukirio ni kata nwanyita ukaigua andu moria atiriri kai ni arakeriukania andu arake matigaku gakeriukagia o akwene ariukagio akwene uguo niguo matũire na Kristo ajigua nginya mũthĩ matire metĩkia ũhoro wake kwĩra akwĩra atĩrĩrĩ andũ anyu kana andũ akwanyu itũra rĩa kwanyu
warikia gukunurwa itaikone kanitha yaku we yakubina waiga hau ya itura rianyu andu aya gikanitha iria cikoragwo na na structures itingi gucokia kwanyu asa mareka go kahunjie na haraihu hari andu matakui hari andu matakui tondu ni ukumbo nginya kigenyo kwanyu andu anyu megukumba nginya kigenyo vio kega proper na kiumirerie kigenyo kiu tondu gutiro ndo matangiuga tondu ni makui they know your strengths and they know your weaknesses ni moe wana othie hau mbere kuhunjia woigua mundu okira mutungatiri abotige oguo anona ndaragwita mutungatiri kama abotige kuhuthia mugikurite nake na muthomete nake onaga muira nake na guthaka ndati kou woigua kuria thi na riu tondu by the way ni urage kunorirwo ri na urakirehwo guku na ni wega ri maembe maitha wa jambi atia aigo wayite maembe moyite nake kurane nigala wahero ndo nginya wambe u confess ana ngwerenda arenda confess ucoke hoye kuhero woigua kwira athiri na riu tondu itha wa jambi akiri haha ri tutire kioro cio tutire kioro cio itha wa jambi rugama ni akwira riu arugamia githomo ona gitio kuwa tikia mutungatiri wanyu gutungiona wekiona atiriri na guku guo arikia gucomoka na guku andu no maigaga ati ni turarehirwo ki mutungatiri na mutungatiri mweru na makambia gukwanalyze uria uhana kwanyu gutire analysis yeka magikuwi wika analysis marigagwo no yoka kure Kristo guku no uyu Dere Kristo wale coko no wetu hunjagiria ri ni ona ningire mwegega ni ona ni no ngehunjia no mitugo ri ndieka ni acenjirie ida no kore agicenjia hinda ri ari guthomai ndirakwira acio matikoragwo they don't give a hoot matikona ru na nikio kwiraga ono muthi uyu even today koro ijirio ya Kristo arikia guciarirwo kuria Bethlehem kokire kuhunjia Misiri kana hunjia guku Kenya andu aria metagwo Jews thaici ni magitikitie ati Kristo ni aciarirwo nginya muthuri matoire memwetereire thaici ni gwetera metagira na aciarirwo hau nao na ithe tuthiaga kwao kuona kuria aciarirwo ona mamituire site ya tua marihagia mbia uguthiurukia kuu magarigwo ni urimu uriku wa kurehe kuu ne ohoro ne ohoro tondu munabii ndaiguagwo kwao riu koguo ringi na ringi nikio wonaga that is by the way major undu uria major utumaga ringi na ringi ugakorwo kana major reason itumaga ati wona warikia gutuo mutungatiri thiini wa kanitha cia mitaratara matingire ko hunjie kwanyu ane ko yumeria mundu na atumairwo ari uru muno rugongo o makienda wiki atia uthamio tondu nginya wiru wikuo utahana tiguo cio gitumaga kwanja riu magacoka makona turateithika muno kwanja maracoka maigua ati ni mureka ati harambe ya kugura ngari magacoka makaria ati ni waragura igua morani atiriri o riu arathie uthie na maithikiri riu ningi arenda ngari ona ithe tutigurite ona ithe no akatukigurite ngari ningi ri kaya rauma ku ndainukage kwao kore tamatha wakathorekia aria maikaraga ringi nyumba-ini cia kanitha cia Paris oinukage kwanyu nä haha kå gå rä rwo ngari kayathi yako thukuru onathia kilomita 7 na nä athiaga ranji nä acokaga ranji må ciä no ngari aretia ngari tå må rutä re kå ona nyumba ĩrĩa ĩragwo nĩ nyumba ya mũtungatĩri ĩrakwo rĩ ĩyo no yakwo na mĩaka mĩingĩ mũno nĩhoro ndakũhe nĩkĩo wonaga tondũ andũ matiũĩ rũkĩhacĩka na andũ matimakaga aca
na ndo thiko hiyo na maguta matitamburaga aca matitamburaga atigitio kiria kiahetwo oko ni atungatiri one wanyu kwaje wanyu na tigo guo taru wona thaici ungigua ati mundu wanyu ni atuika fatha wa gathoreki nginya kwanyu mucii onokorwo niwe munini ni atuikaga elevated to another level ono kiwa ndo makiwa ithu gwitu ni turi mutungatiri ni kuri father gwitu ni kuri mutungatiri by the way na with a lot of pride ona kahinda karari ho ari uwere meku mako uwa akuria tena watigire njohi na no watigire mutungatiri agwe mutungatiri no kugura ni ukuguraga Agora regera regere ego gituma awone mundu arutwo okay kwao kwao batigĩtĩkĩrwo na niĩ ndigĩtĩkĩra nĩ mekuona nĩ woka Sunday nĩ kwareherwo matega wareherwo nginya wareherwo njogoo na kabici nĩ ũrarehe arĩa makuĩ matingĩkũrehera acio nĩ makũreheire mboco ya aeroplane Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Okarastia. Faira December, mweri 17. Wĩragwo atĩ nĩ misplaced. Ndĩroneka. Oro cio nĩ wathirire. Atĩ nĩ kwagire ũira mũiganu. Oro cio nĩ kwagire complainant. Nĩ wathirire. Ciro cio nĩ wagire na njĩra nĩ kwaga complainant. Mĩtaratara ya kũrĩa ya kĩrĩa rĩ. Ya investigation rĩ. No thuthuria rĩ. Nĩ high end by the way. Yes, true. Maũndũ mothe nĩ. Let me tell you. Tareka kwĩra kaũndũ. Na harĩa ndonire maũndũ marĩa makoragwo gũkũ nĩ maũndũ fani mũno. He ndaiyĩtwo ngari. Ngatunywo matakaya. Nĩ anake. Na magacoka madunya matakaya yo ri magathiĩ nayo kũndũ gwĩtagwo Dandora wanyita mathiĩ nayo kũndũ gwĩtagwo Dandora ri nake ngai nũ ngĩthiĩ na kũndũ gwĩtagwo Kayore it was now the following day now on Saturday ndathiĩ na kũu tondũ maiyĩte Friday ri ngĩthiĩ na kũu ngiuma na kũu ngĩciria atĩrĩrĩ na tondũ nĩndamenya mũkũrũ wakwa nĩ araigua worried mũno rĩ kandi sawa kana ciathire ciaikũrũkire rĩ regathiĩ kamwĩra na kũrangĩ atĩa kũrathire mena mũthee tondũ nĩ akĩiguĩte ũhoro wa tondũ nĩ akĩiguĩte ũrĩa ndĩratunyagwo ngari nĩ mĩkora rĩu na ndiĩ ũcio na gakari ndahoete ngĩtuĩkanĩria ĩno ya kũndũ gwĩtagwo Mwĩki kũrĩa gwĩtagwo Njirũ nĩwanyona ũguo rĩu ndĩrenda njũke nyumĩre haha Kasarani njoe barabara ya gũthiĩ kũrĩa Gaicece thĩ nĩwakĩona kuondorete gukinyo haha mundu gwitwo Maina wa Maguru ri haria Mwĩki ri ngari yo ira ndaiyĩtwo ri na aria manjiyĩte ri yaya ngĩkĩrĩ borithi ni aca ndũngĩthiĩ kũmarũgamia no ũthiĩ ũkamarũgamia no ume hau ũkauge atĩ ngari nĩ yaku no ũhingĩrĩrie aca ndũramenya mena kana hiro na ndũrakĩonete mena kĩnaki aya rĩu naho rĩ ona thimũ rĩ ndĩ mũiye na githĩ ndiakĩiyĩtwo thimũ no ndakoretwo ndacokia karaini rĩu namba iria ciĩ mũtwe rĩ kaĩ ciarĩ cia andũ aigana nĩ andũ anini nĩ ciarĩ cia andũ anini mũno rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ it happened na ngĩtuĩka atĩ ona nĩ ndateithĩka ina we atĩ nĩ nguona nginya thigari rĩu rĩ ngwendaga gũkuonia ũrĩa gũthiaga nĩ twabotire kũbuatĩrĩra ngari ĩyo nginya harĩa tũngĩanyitĩire kĩ mĩici nĩwanyita na nĩngĩanyitirwo niĩ njĩtĩkĩtie mĩici ĩyo nĩngĩanyitirwo harĩa tũngĩanyitĩire mĩici no rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ngari ya thigari rĩ yumĩte mwena ũyũ rĩ na ya mĩici yumĩte mwena ũyũ rĩ ũreciria mĩici ĩgwĩka atĩa nĩ kũgarũra ciũre ona ndĩagarũrire nĩ kuma imire ngari nĩkĩona na magũrũ Ekiume ngora naki na magũrũ ĩmwe yora na magũrũ rĩ ithio tũgĩkinya hau rĩ mĩici na githĩ ndĩkĩũrire na rĩrĩa monire mĩici nĩ kũrerora tondũ maramenya ngari rĩ handũ ha marathe mĩici marathire igũrũ
Leo ugolia kubago. Pata potea. Kubago. Kwa hiyo kubago. Ati kuna kuita watia? Kubago. Kubago. Bagoring. Yes. Ita. Ithe tugikinya hau ri. Itondo we were there. And I could see what had happened. I was there. Wakamuiria rugo kimenyekete ni atia guguthie na mbere ri. Muthigari umwe na ingirite ngari no nake gathirira. Hii ngari ni mzuri na agatwarithia. Ora kio cio giatiriri. Ucaiendesha kama hii. Agatwarithia. Na ndwa mauma ngari na mauma moko mathe na mauma na ki Hivi. nioka ne tampa na ki any evidence Everything. Yes. Now. Ne tampa nayo. Yes. Riu we. Ukijire. You tell me. Yes. Ukenye guteithika nuko kwina inya muno. Muno guteithika. Tondu either sometimes by the way na ni andu matendete ona kuruta wira amwe uria wira uria andikirwo na uria hetwo akiona uriga goka kirathi matho agithomwo kirathi weri ukauria no kone we ni ungieka wegega kumukira githomwo kirathi ri we na movie iria wonete tondu ukona ngite movie ri uria kwa kabe yororagirwo Nigeria cia Nigeria peke yake tondu na no iko kirathi ndake nyitire kindu no movie ni wona ati handu hothe muici ahitukira ri athia hakadasto hakoyo fingerprint koyo igathi kana na ico gukona mbica yake kaumira riu ucio na ari anga mumathai ari thiini agitwarithi ari ake mokire kuma Kasarani ri tondu makorirwo makinya ri bakiuga makiuria atiri halafu makiuria hata gari ilikuwa pale makiuria atiri halafu imekuja hapa aje ni ofisa ameisongeza tu yeye ndiye ameisongeza tu makikira na atiri sasa kama ameisongeza kuna haja ya kupigia watu makora guku ni aguku abisaka na ndo DCI agadi agaku ndo makora gore mokaga na kuhura bisa na cia kudasti na ndo makora Nairobi kana kana mathamire ume kuria kiria kia burudi makora kuna DCI ndio matura huko Nairobi handu mahuragirwo me Nairobi acia Kasarani magiwa kama imeendeshwa sasa hakuna kitu kingine basi ipelekwe police station Kabururi wira urutagwo atia Kabururi wira urutagwo atia yani we raia na nduthiete training yone mo ya horo wa crime na ndo no ni we ngari kindu kingiyo ni mundu ico kinyitikane kira kwamba kudasto gikadasto gitika tampo na kitore koi gutampa na evidence ikoyo fingerprint getha igathikana na ico necio mana na isaka na tondu kwira gutie mundu fingerprint yake hana-ine na uri onge kono kora sigira ati mundu na thecangitwo na kahiu thigari raigire ni suicide na uyu urathecangi muiritu urahurukire hasa ona ti ocio ungi kwa bi ucio ni mukuo thecangitwo tuhiu aku 56 thigari raigire ni suicide itu kiangalia vadi hii alikuwa anataka kujiwa hii alikuwa anataka kujiwa tu amejituka sana hiyo 56 ala ugeza ese tutatoto nai ona ole acho kali kanole ole hagole joka kumadere makuva makanga othigo kerutariria botio ni yago ago getweria mundu ragirwo ndike ndumire bara uigira musika ha mutu ndi ukukiaga asa ndirwa na mundu tandakandu thesako ati mwambirie kuthie kwa analyze data aragereirie ndi au tabade ushaendeza kama hii hata hiyo au mekola alikuwa anasikia vizuri anasikia vizuri
Ando ngari one ngimiwe gutiari na nyingite yo igwe yo Itiarĩ nyingĩ. Itiarĩ nyingĩ. Ane kemanyeno ri go kwenyus. Rĩu ũhoro witũ worĩra hau rĩ. Ũcio ndwathire na mbere. Ũngĩagĩthire na mbere. Ayo oe ngari ũinũke. Ĩranungaga bangi. Yanungire bangi hau kwĩ mĩaka ĩrĩ. Nyaura Na acio manyuĩrĩire bangi ngari-inĩ ĩyo. Acio matiarĩ na itherũ. Aza. Bamĩnyuĩrĩire bangi. Matiarĩ na mũcetho. No rĩu nĩwakĩmenya ndakwĩria wanyitwo ndũgatinde ũgĩka atĩ. Ũkĩrehe maũndũ maingĩ. Ndũkarehe maũndũ maingĩ. Nĩ cooperate nao. Wanyitwo rĩ makũnyitani ũndũ mambaga gũkũhingũrĩra kĩrĩa mamĩkaga cua mũcinga ndũrĩ na kĩrĩa ndũrĩ na rithathi ĩmwe ũguo nĩguo mamĩkaga cua mũrimũ arĩkia gũtonya ngari kaũhingũranio ũguo ako unaona hii moja hii tumeua mtu pale Kariobangi sai na tondũ waguoyaga kwĩra ebu nusa usikie ũkaigua nginya kĩnunga gĩkuo guoya ũrĩa we wĩnaguo na kũinaina kũrĩa ũinaina tondũ bureki ĩrĩa ĩtigarĩte no ĩmwe tu rĩ ukambia kwa kweli imeua kweli. Na mimi sasa nyie msemeni vile mnataka, mimi sina sabizani soke ara maguteithie micire mbe kunyitania ngari maratwarithia okay opani kama usaiendesha kama hii isaikubeba haina funguo beatri na zavi ya kufinya inaguruma inaenda meterere andu moke mandasi ngari no Kenya no ũrĩgwo kũndũ ibandi kĩrĩa ciara irutaga wĩra ona atĩ tarĩu marathondekire nyamũ ĩtagwo ya forensic rĩ ĩrathiĩ na mbere rĩ na no nginya ũkaigua atĩ cira ũcio naguo nĩwatuĩka gĩkĩro kĩngĩ nĩgetha atĩ ũtuĩke atĩ dusting nĩ ũraigua atĩ fingerprints nĩcio ironanirie na njũragia atĩrĩrĩ gakari gĩkoragwo gĩkorogoto hau kwĩre makahaka ũguo ona moke mekithia ũguo no ũrĩa ũroka gwĩka ũguo rĩ aramenya nĩ thirikari arahenia aramenya ndireka kũigua cira ũtuĩkĩte atĩ nĩkwamenyeka nũ ũrekire gĩko kĩu no ngari ĩrĩa ĩiyĩtwo yake thutha wa fingerprints atĩ gwĩka atĩ BMW ĩrĩa ĩiyĩtwo yarĩ yao ya president yarĩ ya presidential escort BMW ĩrĩa ĩiyĩtwo ĩyo nĩ yarũmĩrĩirwo wega nginya gĩtigĩra yoneka Uganda tondũ Kenya ĩno thigari citũ cingĩenda kũruta wĩra na ikũruta wĩra nĩ ikũruta they are very good at that no rĩu mũndũ acoka aririkana nĩ akũmirwo hatirĩ mũcara rĩ wĩra kũrĩa ũrĩ rĩ na nĩ akũmirwo na rĩngĩ nĩ mũhenie nĩ erirwo atĩ anga maũndũ make nĩ wekũrorwo arĩ ũngĩ tũraragia nake aranjĩra wameingia payslip kuingia badala ya wanatuongezea shilingi 500 wanachukua 3,000 basi Otoka mũndũ ũcio nĩ wetereire akadasti acoke atinde kompyuta-inĩ ũũ akĩringithania irore na microscope ena nginya microscope ndegũtwarithia andũ akũndastia gũtwarithia mũndũ nginya bũrũri ũhoro wa thigari citũ kũtandĩ tondũ training ya borithi citũ ĩkoragwo ĩrĩ njega piũ no you tell me ĩkoragwo ĩrĩ top notch the motivation there is no motivation arĩkia kuma auma kĩganjo graduate rĩ aoka na gũkũ nja ũtirĩ motivation ona kanini kangĩtũma aima kĩganjo oro ũguo agaikio cuguta bari akonane na maandi kora kũu konane na maandi ekĩra rĩngĩ rĩ rĩakinya handũ onayo wamba noro ũguo rĩ ũkona biũ wega no wega na nĩkĩwona nginya Kenya nĩ mamamenyire akũnyitana kandũ mahĩtia kanini ũkaingĩra wareti-inĩ na ihenya ũrakĩmenya mũndũ nĩ demoralized ona tiwe ũkwĩraga atĩ ndĩrenda ona agĩkwĩra para twende station tuandike statement ũkoragwo ũkĩmũria ũtithie hakwenda ngivo sasa we nĩ ũramwĩra we thigari citũ ona they even don't want to be corrupt
Mono igwa ingio makunyita makwiraga atiriri tuandamanga station. Ndiagirwo kwiraga. Onoko ne ngari ngira gari kwa tuthi station yakone kaundu ga traffic. We nayo kamwira atia. Sasa mguo badala ya tuende pande siwache tuongee. Na keri kana uria payslip itonyetwo ri. Giricho igere na jama leo gwikite ndatigite merwo. Nyinyi mambo yenu imeangaliwa vizuri sana. Ujie gutwarithia tu. Agitinda agetha ndari na thaa cia gutinda agetha irore. Aretha irore cia gwika atia. Asa. Kwa uthi kumuripotera ati kwina aisiaga maraia ko. Kamera hiyo report tuko nayo tunachunguza. Ngwire. Tikwenda sometimes tikwenda by the way. Utakorwo imurore let me tell you. Nikuri andu kana nikuri category igiri cia guo kurorwo wega muno bururi ukigacira no karora nginya thi cia nanja that's exactly what they have done category igiri nigetha bururi weke atia ugacire no thie na mbere na kuge nginya na thayo one ni arimu manyita arimu kindu kia mbere that category no nginya irorwo na gikiro kia iguru secondary thigari security na third marigitari health education security health Koko mahuragwo na kevoi. Ona rĩu ahũrirwo na tia gazi moto. Ahũrirwo na tia gazi moto. Na rĩu weteri ũgatwarĩra mwana waku. Kana mativia waku. Anu mũndũ ũcio arathũkĩria andũ aingĩ mũno. Arathũkĩria andũ aingĩ mũno. Tondũ wa rĩrĩ mũndũ nĩ agũthiĩ hau by the way okorwo nĩ mũndagĩtarĩ akira aigua we nawe we muthigari nwanyita na we tiwe wekiri uguo akamenya no uraguthia secretary general witu na tiwe wekiri uguo ne guthondekania ro uguo tondu riu ri mundu ni mundu mundu ni mundu na riu mundu athie and you see kaundu karia marario horo wako ri ni very valid Maraiga atiriri andu aria turenda mathie internship. Manyita ne andu aria marikitie githomo na mwana mundu ucio by the way gutiri ngwa gituika ati ne gutuika ne kwandikwo wira guku bururi na kana nja wa bururi atekite internship handu erungu rwa mundu senior uramurora riu ri ne arikirie aikarite o uguo murakenda nake atia Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Lekedie mwendo, lekedie my love, lekedie my sweetie. Nengeredia tu furungo tu akwa mwendo, lekedie wera. Wonanda kinyanga gotomera maloa makuga tini ndakinya ninge. Abidjan, ikondo konene iliyoko Afrika. Out of sight. Out of sight. Out of mind. Atinda gukirira ndakwaira chronology kariri uria ka events uria guthiaga na mbere especially ria mundu agituika ati ni agithie nja ucio mukiugaga ukiendete mostly hiti othe no aria aingi kuhetaga chronology kauka thimu uria ciukaga marua thikũ cia mbere rĩu thikũ ici gũtigĩtumagwo marũa tena nĩrĩo gwatũmagwo marũa rĩu thikũ ici nĩ thimũ ma video call WhatsApp call mũkĩhũranĩra nĩ ũndũ wa gũikara we keep in touch mweri wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa kana gakambĩrĩria rĩu gũkwĩra kũrĩa nĩ arathamire wĩra kũrĩa arathiĩte aracenjirio kambuni aratwarwo kambuni kana kambuni nĩ ararutĩrwo kũrĩa arathiĩte aratwarwo kambuni ĩngĩ na kambuni ore mena manager very strict ona we nera igwa tata angehota gutofora mwaka ucio ni kurarito ore baraingia ala ume waongo gire gikigo gwa thari ema gerema maheni okay kwa handu ngihenania maguteithie ri we nania riu ri yes heka icio gakoretwo gakiariririo guku muno
mitambo-ini na nä gå kå ma social media na rä ngä ndå ä rä mwe thikå ici må ndå thairie å tarä na å ndå må nene wa gwä kana maå ndå maingä ma gwä ka rä no ingagä ra kå u tuoka no andå maå ndå marä a marathiä makiugaga tondå å cio nä guo wä ra wa social media just to be social na he kä å ria gä koretwo gä kä å ria especially from the now rå rä rä rå rå rwitå hena observation andå mekä te aiganona na rä må ngä ona ka observation karekwo rä nä wendaga gå kirä rä ria kana kå rora nä kä kå rerwo atä nä gå koretwo na magongona maingä makoretwo marä kuo maya mokaga weekend fest ciä kuo nyingä festivals nyingä ciä kuo ikoretwo irĩ kuo na igakorwo irĩ very entertaining koja gĩkũyũ-inĩ na igakorwo ikiumĩra nĩ tuge nĩ mũgithiri roaded ũkabatithio maũndũ mangĩ ikeno rĩu igoka aini magoka makanyitana makorwo me hamwe kana mũndũ agathondeka event ageta aini aingĩ agabatithia event ĩyo rĩtwa na ũngĩcoka ũrore kĩndũ gĩtagwo attendance ya events icio ciothe ĩrakorwo 100% ũiguaga ona nginya tickets nĩ sold out atä gå tirä na tigiti ingä kana ona ũkaigua nginya gate-inĩ gũtirĩ tigiti gakorwo ĩkĩendio koguo no ũgũrire advance ticket nĩ tondũ nĩ igũthiĩ kana nĩ gũkorwo kũiyũrĩte kũringana crowd ĩrĩa ĩtarĩrĩirwo mũndũ areka observation arona atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ event ĩno ĩrathiĩ na mbere rĩ andũ arĩa aingĩ mũno rĩ like 90% ya andũ arĩa marathiĩ event icio rĩ nĩ ladies na teire tu aya nini muno nä irä two ya kuma rä ngä nä tuge around 28 years gå thiä nginya around 45 years kana 40 years hau å guo acio nä o makoragwo marä aingä må no arä a marathiä å ngä rora arå me rä arä a makoragwo event icio rä arå me acio a gatagatä ka mä aka ä yo rä ngä kuma 30 nginya around 45-50 years nĩ ũrakora ga percentage kau nĩ karanyiha mũno nĩ kanini mũno rĩu andũ makorania atĩrĩrĩ where is this man acio rĩu matarathiĩ arũme aya a gĩkũyũ rĩu aya matarathiĩ rĩ mekũ maretha kũrĩa kwĩna raithi aca raithi tondũ event yakorwo rarĩ ciringi ngiri ĩmwe rĩ na ndĩmwe njiguaga gũkũ cianĩrĩrwo ĩkanĩrwo rĩngĩ ta 2 weeks ndigwĩciria atĩ no uge atĩ ngiri ĩmwe nĩ yaga for 2 weeks harĩ ũndũ wa andũ arĩa ũngĩkorwo wendete raha cia mũthemba ũcio nĩ wendete nyĩmbo na nĩwona event ici irarehe aini aya arĩa tugaga nĩ cream dora cream nĩo marakorwo metĩtwo event icio tondũ na ũngĩrorera gũkũ social media rĩ nĩ ũkona that was a good event no arora arũme by the way matirĩ kuo there is this kĩrĩa the ladies aya tugaga rĩngĩ nĩ independent ladies ukona nĩ mũndũ etwarĩte kũu na ngari yake rĩngĩ aikaraga nyũmba apartment yake agũrĩte kana hihi ona nĩ mũhiku no magathiĩ na other ladies aratake magathiĩ kwenjoy tondũ marathiĩ kwenjoy rwĩmbo ũngĩcoka ume hau ũthiĩ ona kũrĩa irabu-inĩ kũrĩa rĩu gũthiagwo rĩu nyĩmbo icio rĩ mĩgithio ĩkoragwo kuo rĩ nĩ atĩ nĩ ũrakora ũgathiĩ ũgakora okorwo nĩ metha ĩna 4 ladies kana 5 ladies hatarĩ na mũndũ rũme ona ũmwe na ndĩrakorire no mwĩre tũkoretwo tũmenyerete maita maingĩ tũkoretwo kũrĩa irabu-inĩ maita maingĩ rĩ tene nĩ wamenyaga wona mũirĩtu nĩ oka wiki aikarĩra metha rĩ nĩ ũramenya gĩtĩ kĩu kĩngĩ next mũndũ ũrĩa ũngĩ ũroka he mũndũ rũme ũgũka aikarĩra ũgũka nĩ yakoragwo rĩ na nĩkĩo maita maingĩ ona andũ magĩikia mistari rĩ maikagia kuga atĩrĩrĩ are you expecting someone or can I join you at the can I join you I couldn't know I'm expecting someone okay milango leo he mũndũ rageretie ku break down kũrĩa mũndũ rũme ũyũ arĩ na akauga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ mũndũ rũme ũyũ mũgĩkũyũ ũyũ wĩ gatagatĩ-inĩ ka wĩ haha around late 30s na early 40s kĩndũ kĩa mbere nĩ akinyĩte handũ nĩ ũndũ wa maica ũrĩa mathiĩte mamũgũmĩire na maũndũ mothe makamũkomera atuĩka nĩ ahikania rĩ nĩ ambĩrĩirie kuona ũhoro kũmenya ũhoro wa waste time ũhoro wa waste time na waste mbeca in the name of pleasure kana in the name of rĩu gĩkeno kĩu
niambiririe kwambiriria koneto ni arona atiriri ithiururuka riu rimwe ria guthie atuike ni athie ringi event teyo ri ni aguthie agakora ati ni ahuthira ringi ngiri 10,000 arare akiugiriria na agakena muno tondu because igikorwo gigikeno kiega muno kiega muno but rocine agiukira ari wiki akirwo gutire token ni rarira ndari onaki akaririkana harasi athire economy ria ikuo thaisi mundurume ucio ati nikio arorira maundu responsibility kana ikeno icio cia muthemba ucio ko ni ambitie kwimenya agacoka agakora riri nginya irabu-ini guku akoretwo agithie maita maingi magathie ati ni guthie kuona mubira ri agoka agekira nyamu icio cia channel icio cia mibira mucie gwake na aingi ona ni ukoraga mundu egwake akirorera thimu-ini mubira ucio anyitite thimu akirorera ni undu wa expense ino ya kuria kiravu-ini na mundu makihutha nginya kwina apps rekirwo TV-ini kwina app rekirwo TV-ini ni gukorwo kirorera ku undu ungi ni atiriri mundurume uyu wa late 30s na early 40s ni ati ni akinyite gutuika mundu wa ena media investment koguo kiri arenda ri uramukora riu tukuruvu turi arenda ri araingira acia chama not chama ici cia ringio na merry-go round ni chama cia kindu gitagwo networking uhoro wa networking ringi kawira karia araruta ena ka hardware ena kawira ga kahaya ena kawira hihi ga kwendia indo ringi cia thitima kwendia ringi uhoro wa nguo na ki maundu maria arenda kwi associate na andu mara network ti uhoro ona wa kiama giki ya kuruta gati o mweri reke turutage ciringi 1,000 tukahe mundu umwe nyamo icio ni muthuri nyona uku social media gitura acikemeagira ici akuruta tukaruta tukanyitana nie nawe na muthoni tukaheana tukaruta mwizo mweri twayo musara tukaruta mundu 1,000 tukaheana tukahe mundu mwe twahe muthoni 3,000 tugacoka haria tugucemania ringi ni handu tugakiuga ati nake heo 3,000 ri agakiri haraji muthenya ucio ni mundu ukomureta wingoretwo kiaria ndeto icio horo ucio ati mundurume uyu arenda thaici ni akinyite handu ha kwenda riri handu ara network ona ti chama icio cia ati ni tuheane merry-go round arenda handu ara network ati andu aria manyitana nago kiama ri marateithania kuringana na wira uria mundu arutaga na ginya ideas ni akuona na gwacoka gatuika ati ona mundurume uyu ri ni acokete kanitha-ini muno arume acio ni urakora ati mundu ni urakora ni macokete kanitha-ini muno twikuo me kanitha-ini riu ni maracoka ni marayukia horo ucio wa guthie kuingira agia ciama iria cia kanitha PCMF kama ciama cia kanitha ni urakora ati riri mundurume ucio mugikuyu uyu uraturaga orite ringi orire kuria ringi irabu-ini ikeno-ini icio riu ni urakora koguo ringi ahota gukorwo hihi mutumia uria ahikitie ri we ndaumite kuu no ni arathio kuu ikeno-ini icio nowe ni ambiriirie kwimenya ni undu maica ni marituhite muno na makamuthomithia arenda progress na ni aramenya kura inegena-ini ndungi network ndungi network inegena-ini guti undu ungiuka ati utuke tondu mundurume nake acio nio makorire riri magithoma maita maingi ri ni rio gukire horo wa girl child riria gukiambirie kurenio boy child atigeirwo ku akiaga mumurumbuia empower only girl child riu wiki atigitwo riu ni ure empower thaisi ni okiti akerealize ati riu haria nginyite nenie na maundu mothe nenie bataire gwika so ndiguthie kuria nduike ati utuku mugima ndanywa rent ya mweri mugima ni undu wa gikeno kia muthenya umwe ngikenia kana ngikenia njoke muthenya uyu nginie ni ngokira ndina stress akeikarira akauga inyuĩ mwe no hotithie inyuĩ thiei nie reke ndihorerere haha ona ni acokete akauga Saturday akauga atiri ona rucio ngathie first service nitha kagena gitumi kiu gia gukora atiriri ona ni areikaria riu ni areikaria ndere na maundu macio ma ati networking icio ati arenda gwika icio cia iravu-ini koguo
ndironia kaundu kau na ndirambiriria kuvari ndirambiriria kuona kena uma kidogo ati mundurume urorio orire ku kana ndari ikeno-ini ri athiete ku na musti riu mara Israel marenda ri ni andu maikangitie tumiaka mundu wina hau riu iga iguru riu ugakora riu oko ni mundu wi 40s urakora ni arenda gucera na andu me 60 na hau nigetha uhetu maundu ugathi ukiguaga andu acio nao marenga no njegai muikarite nao ni wikaraga ukaigua mundu oko ni we tigani ndekiriora ni nona mwaka wa 1982 1982 gutire mundu ungi Kahawa West wari na matatu tiganie akimuria gwacokire gugithia atia matatu yo ndarutire wira nayo ngicokanire ona kuoroiro gwakoretwo camba ciari kuu cia thungu ciari ciandikite andu aingi muno ngigura matatu ingi ni andu agukuaga andu acio aruiro koguo ni ngihingia matatu igiri no nani he handu ndokire ngihingicika tondu mutumia nake ndamutigite kuria gicagi kuria Kiamburu akuria kinyo ria athirire ni riu haria ndathiaga ri ndathamire na kanyumba karia ndaikaraga he mama ungi wakite hari ni ulanaga tumu ni ukani thoma tu maundu maingi muno kuma kuri andu acio koguo ndireciria mundu uraragia ndeto icio ri ndirakira ndirona hihe na kauma kariho kidogo especially horo cio wa gutuika ati mundu uyu ni ambiririe kwimenya riu agacoka agatuika atiriri haria atiganeirio ri we ni arambiriria riu guka kwiruta irima-ini riu we mwene na ningi ri agacoka akaingira agacoka kanitha-ini nigetha ahote nginya gukirumbuia family yake agatiga mutumia korwo we ni aguthie athia mukore ni aguthie ni akumuka asante sana ni mitambo-ini ya